njekete ore ndaigua kokoko ndehugurire ori manyithite indo ciakwa kiona mundu ikite thuti ya black mweru chwa ona itahigurite gicicio ri ni hingite icicio ri ngigwa mugambo wanyanirira ngari ni ukinjira atiriri ucio muthuri waku ngiri gukaka ndaguruka kirigo ndaguruka ngari ni hingite icicio na njukire wika mugambo wanirire ngiri ndirehariria itha ndirariria kana ndiraguruka he handu hatari biu ngigikurukia gicicio makite muno nyina inite tondu na ndiwe kana waringaringa niwe unjitire ndiwe ndiramuona riu ndahingura akikenjera kijari twara kijana ni ng'ania ni turaritie nawe na ni ndiragwetire mathiko kimenya oho riu kira kiangiaga ri ni mugambo uria ngirigwa atiriri uyu wanjira uguo ri no mundu ona ndimuinire ndamuona arugamite ha monjeti na ndi ndamuona maica makwa no mugambo ucio ranjira uguo niki ngiuga reke thie ngiga indo ciakwa na ngiuma ngari akindeithia akindongoria kinyoni haria ngũikara thi ndangenia reci ndambira guthi kwihitha haria ndwarire njikare haite mbora ikarite anene ati hane ogete giakwire harito nginya mweka ngimena hau ndingihota guikara reke njikare kuria gatagati kandu no ndendaga handu ngwihitha nyambe ndirikane mugambo ucio ndaigua ri uranjira ate to ni ndiraigua ndundigite bado ngithi ngihitha gatagati kandu ngikara na ngiinamirira uguo kuria nona kuria andu megagirwo nginya form ni kwa ihurire na kuria ngikara uguo agakira akiona ndananyona ni ndingikwira uria anyonire ningi gatagati kandu ndaiguire ningi mugongo ngithi gukiria mugongo mundu uria ningi ai akijira he ndungikara haha gite giaku ki haria ngimwira ca ni madesa wa ha njitikiria tu njikare akijira he ndungikara na tondu aragia horerete he ndungikara haha ona family ndingitikira riu mangirigwa atiri service ni rathi na mbere na njikarite ha ngikiona kire ngiukire handu hau kigire na gicanja na tondu ni anaga kwehera arugamite hau nginya njukire ri ngikimera riu reke ndio ikara haria basi reke njikare kuria andu mena uniform haria ona hakiri ciakwa itira ni family njikare andu mena uniform haria njikare hau thutha wao akijira ni sawa ni tugithi ena ithu tuthiete ithueri na ndimui ngigithi ngigikara kumbe ningi ndathire ngikara tondu ndaikarire gite gia keri ri guthi na thutha ri gite giake ki haha mbere agikara mbere yakwa ka na ngikara thutha ka riu uhoro ria ndiraheo uhoro wa mundu iha mbere yakwa mundu ndirona koguo ona ukiaririo ndunjira atiri we no igwe kindu mathiko-ini urerwo uhoro wa mundu wakaikara mbere yaku na ndumui uhoro ni urathi na mbere service ni urathi na mbere no guku mugambo uria undutirie ngari-ini ri no urathi ukinjaragiria na ndirio gatagati-ini kari ni kuguruka hihi ndiraguruka ni ndawa iria ndanyuite irarurumuka kana ndesa wae ni ndire yariria kana ata kurathie riu ndi gatagati-ini kau ni ndirageria kurwa na maundu maya riu na rimwe ndiamenyaga ni njetirwo ngai-ini ni kwirwo nderagwo ni uretwo nona ndianyitaga no ngai no mwega riu ni twakirikia ndakeina nda perform ri ngigwa riu kundu kuu ni kunemire guikara biu ndikuhota tondu mugambo ucio ni ungire biu ngiona wega nyinuke ngiona kaba nyinuke riu ndarikia kuina ngimuria atiriri kana I go now akijare he njatera he ndaika 10 tu riu mandaika 10 guthira ndi guku ngimera sai he handu njage ni kuroka rucio tene muno gutwara mwana no nginya thie akijira please give me 10 minutes kikiuga akijira tere riu na ndikurihete nginya balance yaku wagethie ku mrai no ukundi hatu hatire thina no ukundi hato ni ranji hokeire deposit ri ona ni no ukunjikira icio ingi akijira reke njuke mundu uri ari ona ndio senda kinyete ngari-ini ngimona uyu ni oka ndio agioka kini mwega muno akindiha balance yakwa wega biu na akijira matono waga gweterera nginya kirume kindu ri ni guthio ikiriaga lunch mauci ari mwega ma othe mangihana uguo ngai ni toine after ciakwa kurihwo ngiguthomera ngoya guthi ranji after ciakwa cia wira ndaguthirwo ngi 20 ngiri na ti magana 20 cia guthi ranji we yuga hi ni kerua